Muciĩ-inĩ wa ciana wa Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari Chache, ciana ihetwo mweke wa gũkũngũĩra na aini matiganĩte arĩa macicereire gũcionia wendo ona gũcituga. Hamwe na indo iria matugĩte ciana ici nacio nĩ motungata ma ũrigitani ũtarĩ na marĩhi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na irio cia gũcitirithia kwa ihinda. We just come to Kiambu Children's Home to give them support. We have given them solutions in terms of health. We have given them health solution for 1 year. So we're going to be having doctors coming here for a whole year to check them, courtesy of Nimouth. We have also given them foodstuffs to enable them also have a daily meal. Mungu akitupatia tunabarikiana ile tunaweza. King Frank, thank you for the good job that you're doing. God bless you. And yeah, we are hoping to come back here again and we'll do more. Mĩciĩ mĩingĩ ya ciana nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera moritũ gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo makĩria kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke. Na ni ombi langu, kama unasikia hii sauti wewe ambao uko kule nje, nawe pia tembea tusaidie hawa watoto kwa sababu mahitaji ni mengi. Wanahitaji school fees, wanahitaji shule wasome, uniform, wanahitaji viatu na mavazi na vyakula pia. Akenya marorio metikire guteithĩrĩria ciana ici na makĩria iria ciarĩkia mathomo ma kĩrathi gĩa kanana na secondary nĩguo cikahota gũthiĩ na mbere na mathomo macio citegũthĩnĩka mũno. Mumefunguliwa milango kusaidia wasiojiweza katika jamii, na tunapofanya hivi watoto kama hawa watapata malezi bora na kesho nao watakuwa viongozi katika society yetu. Wanahitaji mkono wako, wanahitaji kutoa kwako, naye pia ukapata kuchangia kwa mnajiri ya watoto kama hao. Girifo tera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.